Ni Amemba kambuni ya Embakasi Ranching arĩa mekinyitie wabici-inĩ cia ministry ya mĩgũnda maiyũirwo nĩ marakara maingĩ thutha wa gũkorwo maikarĩrio title deeds ciao kwa makĩria ya mĩaka 10 rĩu magĩcũngĩrĩrio gũkaĩra thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gwĩthema na gũkungio waara. Kũringana na Amemba aya arĩa maranĩirie na ceceni ya Kameme TV, urugamiriri wa kambuni no koretwo kimetia mbeca iria gũtarĩ mũndũ ũtaũkagĩrwo gĩtũmi gĩacio. Ni tũrarigwo nĩkĩ tũrathiĩ kũrĩa wabici tũkarĩhio mbeca tũgetio ngiri 20 tũgetio ngiri 70 igoka ngiri 90. Hau nĩho tũrenda presidential directive ĩrũmĩrĩrwo to the word. Ngiri 20 ũraruta ingĩ na nĩ ũgũrĩte plot na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ rĩ 1984 gũtindĩkana naguo tũrĩhaga nĩgetha mũndũ aheo certificate ĩrĩa arĩ nayo. Ningĩ Amemba aya nĩ matarĩirie kĩeha kĩao magĩkwa kũhoteka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ũrĩ na mĩbango ya kũmakungia waara thutha wa ciĩko iria ironeka gũkorwo na gatithia. Thirikari yoe mũrigo ũcio witũ tondũ tumelalamika kutosha. Nĩtũ nyanyasĩtwo mũno nĩ wabici ĩyo. Double allotment, ploti zako ukitishwa document zako wanachukua wanasema ati kuna title na hakuna. Nĩguo gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno makĩria, tũkoya thabarĩ nginyagia mwena wa Arua kũrĩa wabici cia mĩgũnda ĩno ikoragwo, kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Mwangitho itareganĩte na gwĩkũĩrwo mahĩtia maya, akiuga maũndũ mothe nĩ magũteithũrano ica ikuhĩ. Mũgũnda ndũrĩ thirĩ, gũtirĩ mũndũ kuga ndangĩheo title atĩ tondũ nĩ tũkombete thirĩ. Acio marenda kuga kwĩna atĩ nĩ thirĩ tũrametia, gũtirĩ mũndũ ũngĩtio mbeca, no ningĩ ndũngĩthiĩ wendie mũgũnda milioni 10 wĩra ũrĩa turanjiba ũcoke ũrege ona nĩ kuonania wĩ mũici. No nginyagia wekema. Thutha wa kũmũria kĩũria gĩa gĩtũmi kĩa wĩtia wa mbeca, Mwangiuma na macokio maya. Kĩndũ kĩa pure nĩ hathara nene mũno. No nginyagia mĩpangirio na ithuĩ gũtirĩ mũthĩni aitha nĩ mũndũ mũkũrũ tũngĩona nĩ mũkũrũ tuone ndangĩhota kũrĩha mbeca ndangĩrĩha mniĩ na mbũndi yakwa. No ti ũge nĩ wĩhara na wĩna Mercedes nĩ kwa mũndũ ũgũrĩte na nĩ mũthĩni atĩ ndũgwĩtĩkĩra kũrĩha ona tũbeca twa savea. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrangĩirwo wega, nĩ mũgũnda ũrendwo thayũ, nĩ mũgũnda ndĩrenda andũ tũiguithanĩrie wega. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa ministry ya mĩgũnda nĩ ugĩte nĩ gũtabania gĩikaro gatagatĩ ka Amemba na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩguo gwĩthema na thĩna ũyũ gwakĩrĩria. Tutafanya kongamano public huko kwenu ground kwa tarehe ile mtajulishwa hivi karibuni, haiwezi pita wiki 2-3. Hapo sasa ndio tutaamua pamoja na madirectors wenu, manake muko kwa company na sheria iko, ile sheria inalinda maneno ya companies. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.